Ah, itu ikari dari higari. Aku orang muda tetangga doko ke ikut kau yang ini. Nasi urasi dia area ni. Dia tu yang teroi ni. Nasi urasi dia area. Tahu gak gini? Nak karogi gunung dekat aku tak kau rali. Kahiga gak koro? Kahiga gak koro ni? Neki oke higa gak. Arafu iroto ini dekere kara. Yeah? Iroto. Hana, hana. Mai matare makure, makoh itu kau gitu iroto. Ah, good, good, good. Mae matare maku. Maku hetoka. Mae matare maku. Maku hetoka. Iro. Oge tu airo to. Oge tu airo to. Eh. Otamo hiketi ya. Eh. Noka nasi ria ne wao. Hiki yo. Na bae time ne gweto go twa die live. Entwe kira ya muroto FM kunto kinyete tiare. Na ke mwe simu ajogu ajoroge arajira thondeke microphone yo ndai ke mwe. Oh ya watoro wa sleep of mother. Daraigwe ka jaga. Ke to mujarie thondeke microphone tata Kennedy wa digital. Da wana kana microphone yo nego kuhiriria wega kana watoro guka na mbere hanini akuhiriria microphone yo wega riu niguo tuthirugano ini watoro wa mother kama mi kana wa kama mi kama mi we mwene ene wa kama mi yo kama mi watoro no watoro wa mother ni muini wa nyimbo cia kugoca mothani na no muhujia watoro wa mother na wa kurugwetago mathio ya Madia de kiri Murang'a County. Kunuku watoro wa mother aciariirwo no guikara gwake akorogwo Nairobi. Aha. Eni. Amathagira Nairobi. Amathagira Nairobi. Okire Nairobi ri. Watoro wa mother akinyira gu tene muno tondu na mundu ni akirite ne wake. Akinyira gu kindu 98. Woka kumatha. Ndoka kumatha. Na ni ukumathanga. Ego mathanga ni ngeretie to maundu tuingi muno watoro wa mother ni ndetie ni ngoretwo ndihuka. Goko guo gade ku kwedia habo no ndo wa moritu no ni tondu kiheo giko kirio thini wa mundu ri niguo ndacokire ngigiuka ngikira thini wa music industry waciarirwo na kireba kana wohera iguru ekejuge dia ciarirwo na kireba tondu ndu ino hinya hau no nanyita Nikodemu amadiko Nikodemu amadiko ri Nikola yakana waciarirwo Nikodemu amadiko ogire atiriri kungithia ati joge da maito aha ni wigu au erwa ati ni no waciarirwo ringi ngithia ati kungithia ati joge da maito no juge atiriri kurerwo nderetwo githomo-ini koguo ni andu are manguga ati ndi mwana wa kigongona nyiriri woneka nitha wa ngai kanitha wa ngai ri ni kanitha wa ngai wikagira ona atumia mekagira nguo ndaihu no ni ciri mahwa cia mai maike mwigitina kiu no rugi gitagwo kanitha wa ngai gikiu ni kiu ni ndereirwo na darerwo ri kuri maundu maria matuma mundu akona ya kanjire no ni terahika ni undu wa kaundu kamwe ndu ngaigwa ni nguma na ngijoini gikurino koguo no juge atiriri ndiri wa muthingi wa ikoni no uhoroti ati ni ura mundu ugaga ati ni kuhonoka urahonoka ni kuigua ati ni ngwenda gucenjia kanitha o ta uria ringi ungikorwo urathoma kanitha ino uge ni guthie ino no tondu ni we wetikira ri urumi uria ndini iyo ikaga atia ikaga na mawitikio mayo na mawitikio mayo riu ni kio ngikiona ngikiuga ndikiri mukurino no ndikiri na muthingi wa uhoro nikio riu andu aria maigua ngiaria ri kana ngiina ri ni kuigua undu ucio tua iguru iguru ni kuri maundu methago maiguru iguru ti undu wa iguru iguru tondu ndireirwo kigongona ini kuma guciarwo okay ni woka Nairobi ndoka Nairobi 1998 waba weka atia ndoka Nairobi ri ndokire ni undu wa challenge ya mathina ma ki family ya mathina makoo meho oigwa ngiuga njitagwo watoro wa mathari ni hari karugano wetagirio na toroniki ehe watoro original ya watoro ri etagwo gitene aha no kuria watoro wa mathari twa riko rumite sorry watoro ri ni ria kundu gwetagwo gaturi kundu kwari na rogi muno gaturi korogi ka Murang'a ni gwa gaturi kau ri watoro ri atwikire atiriri ati gucoka gwito gitene ndu etagwo gitene tondu ni aramenyeka ni wakioneki kinene nigetha ngoma itika mumenyeri agitwo watoro Diuka nwanyita ugu nungu marito mahitha gotene negeza munda geke atia koguo ni tui ritwa riri ria kwari jagirwo gwitwo gitene
no rige cenjio ru na ni ndacenjirio riri riari tondu rito atoro gwito ri no ugire ni wao kwasa gwito village ya gwito tondu atoro ihana atia oh ni nyingi ungiuka haito itura aha no ugire urenda watoro riko ngei ni wako tomukuri no uria winaga kuri aingi kuri wa kariuki kuri wa mwangi kuri wa kamau kuri wa waweru kuri wa gikonyo kuri wa cege nwanyita cia gwito itura na ni irie mwe ya gwati watoremo ni ya guku kuri wa maina waweru uguo ru gwito itura ngiuka ri no ugire urenda watoro riko ya toke haha he watoro yo wabiriria kuina hena watoro watuika huka ni agutika gutuika huka e watoro wa matha ajia gukorwo ehuka ri ni dedia huka muno ni bithitwe didi indo cia electronics iria ciokire tuhita tukururia kururia e mathina maria nyorete na kururia ni maike muno ndururia indo icio tu feti tu indo tu tunini tuthatwa moko indo ta icio guo ni twendagia na fathi icio ka indo icio riria indo cia cina ciokire ni twakoranire na cio no ndirona twagura tugathi tukururia doka ndio hukoro gwindo cia thimo cioka ni nyendete mobile accessory ona njira ya kuru akururia ya kururia doko gu datigire hooking kindo 202 na mathina ni nyonete muno hindi ya hooking by the way hindi ni gu dakore thirikari ya Moi na yari njuru muno to to turatunyita gu ndo kwa to mundo to ndo kamundo kari okuite ni kugekiritwo indo icio ugatindo githinio tondu tatu uguo ni tukigereere tuingi gwitu wetu tuo tule ni gundonire wiro cio ningi ni wahwererekera ndu indo icio ni ciingiha muno riu ni ciaga ni maingiha riu andu ni maingiha ni mona irari na mbeca riu wathi ukundu guothe indo cia thimu cie ku wathi ukundu guothe matuka ni mahinguru ma electronics riu ningi ngithama ngicira ni nguruga mandathi aha watoro mathana hingura watoro matha hoteli ana mukawa watoro mathana na kwende da ruga mathathiraga kimaria tondu mathathi ni ugwati ungimarugira itura ri umu kuri da marugagira goko gwi kundu gweta gwo moremu na gutiere andu ingi no ru tondu ni ndari wiki kuu ri ni ndirikana kuhindi kuuraga na bura egira okiruga madathi ndumenyane ate wathi tondu ndu matima mesi na ithani hari ithari ari akunywa cai na gwika ate na kumagara ruko go madathi no korerere okemaria wewe uri ma maige muno dana korerera ginya ngeita ituro ka ituro madathi ndumekiria ate ya maige ile na matira agorwo ne rubagire gwika ate ya agorwo giuta wira wa muka wa kindu kuma tu 202 kinya around 204 hau ko 205 hau nigo ni gido irwo ni unge akigora hau tona ndare mutheru muno by the way hindi yo yo ndia urona mukuri no cie sawa ona ndu magura muka wa ko ni muka na guthera rurite oguo deki karaka hu mudu okiri akinyona anyona ri akije watoro mathani no nyende guguteithia no akijita mukurino ritwa riri watoro mathani acikire muno ndamenyeka ni winini agora ri akijira ni akunyandika akinyandika wira wa akinyandika wira wa riri akinyandika wira wa kwendia habo ndawa cia habo Na Kenya ndi dawa cia habo. Ni nyenda ti dawa cia habo. Na tiria jo horo wacio ndo ni wanyonia. Ewi mwene cia menyo imwe kene cia ke. Ni udara ga ndu ria wira nji. Cia madaso. Ni cia madaso. Gathie gero ici nacio ni ciongagirira ni ciongagirira hipsi. Gamero uguo de jeriwo ni dagita. Ni dagita na ni ndi uyu horo uriku. Acio. Riu ni ta kuga wira ucio ni ndakiuruta ngire. Dari keni ge kwe dagi dawa ne dedi dia dawa muno na adu ne magura gira to ne malete kia mokuli so no ra ye ido no ira dira ge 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 ne wodo ni re biya ah siabo he daru tira be saku gado ne yaru aruwe no yes kafagure ma dadi ya gama to ra ine kodo koge do no korora kadi kodo tamu kuru gadi ye kefera ra dio kiwa gade ya daktari
kwanza tondo kondo kogene silamu ine silamu ine ge ikoroga wa daktari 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 tondo ne kondo ando ne silamu na ne na ina kirea makona kuna na kirea makama nyane ma daktari dawo ta daktari daktari hede je gero ta kafuti na nikande kona kande kona thutha daktari na ngacurio baji na dina ka modo na ne juri diginya kanya mugara ya gutikiria mundu kana ne ona dio ine gaki akoronera hura ika goronera hura Lu daktari. Daktari. Kwazo gejigu ile deitora ta kefera. Aha. Tono ginyanyanire nigetha ndu muislamu ine mamenye daktari ye. Beria. Lu dakire hagerwa roru. Anatibu magojo yote. Na gotire ndu ngiuga ati ni urare muhai. Aha. Ndiauga mothe ni ndirahota. Aha. Gotire kure muno kuhota kuhota. Wagia besa. Lu dagia besa. Mm. By the way. Mm. We 22-5 mm. Nugu da record ile boro wa koro wa bere wa bere eh aha na tondu ndio gutiru uinite ne urareba ni muno mm. Urakoragirira ni urare ha besa nyingi muno ku record mm-hmm. Na ki mm. Riu nikio hidon tondu wa guthini kama thini ni macio mm-hmm. Ni ndahitirie nyimbo maita maingi muno ngathie studio ngaigwa rutinoka wega ngathie ngaigwa rutinoka wega koguo boro koro bere ile tagwo Jefitha na ni ndaru inire kindu ta miaka 3 Lugo da kuga tiriri daina nyimbo icio ri niguo ru ndokire ngi ndu ngithama ru habo ukiuma kwa mitishaba ngiuma ru habo aha ngioka ke woinine ngioka woinine na daina ro bro koro bere rwa Jefitha aha daru inire ta mundu wina besa ona ngithio re video ni rona andu monaga hese andu monaga ke marona mundu wi sawa mundu honete uri ndu tondu ru ndine ta na ngaragu aha no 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 Ogethi uni ugukora cega wabiri makirugaruga hau. Wi dagitari. Dikidikire dagitari dia kimere hau. Dia ni de motheni onaki. Da dagitari dare na bia muno na. Ore ore akori no aria mbere gutonga. E ni ni besa ne dacionaga. By the Dr. Watosh. Dr. Bino biyo mwetere Dr. Watosh. Of mama. No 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 no. Utiari ritwa riu. Ni ria korea githungu ni Johnson, Dr. Johnson. Oyo Dr. Johnson arwarua kuma kwa Dr. Johnson studio tu na Dr. Johnson tu na wakarede na kihejo original Dr. Johnson no watoro wa mala adrono abaya ko inane wadhi oinine kabisa waruta Jefitha udaruta ruburu wa Jefitha nogo thiatea Wadi ya tiriri Jefitha ni etire dere adiaga balaine akira gai yo manda otana ne ga korutera kiria gabe ikaduga kwa kwathome ni giuma balaine gorutere yaki dukane etena ritwa ria gai mwathani ni aigire Kidu giothe githe kana igoro tondu ikire ciake Jefitha ni aiguire ruo ngoro arutire mwari wake igongona ni undu amwiritwo andu bakiuga jabeo Johnson Ndarikirie ngei na rwimbo rũu rũkarũgĩtonya na rũkĩingĩra na impact mũno wega indo igwa na ni ndeithia Ni wetĩkĩrĩka rĩu ini-inĩ ni wega piũ Doi kirari, ditoni ya dige hapo. Juke ko? We nini reo? No, no, dako liye ni komo. Aha. Toni koro liya CD. Na wakoli ya CD le, mati kikora ruboro wa modu lo taigu wakore edi ini. Nyoru muno wadu. Mareda ni giri ruboro le ruko leto edi ini ni ruo. Ruele kate ya? Ruele kate ya? Mabi ya kodu wa gobo. Todo ne nyine nyebosi ya kwasi yoze modu wa choke jiri ya tiriri. Keto beto kuigwa radio ini ngamuri ngamuthana igwa ria ngoina ngadiya ne thiete ngaina gacoka ngona iguku ndirona ngiri na matano ngiri igiri na dagitari arari sawa na dagitari ni arathukuma mbeca nyingi gacoka dagitari ini nyosoka kwa hapo hey ni dakutie merie tanda tungiona ruo ni ufuthiri uyu dagitari mebia Ona thesi no ngwire urugu dagitari meki Dr. Johnson Dr. Johnson Dr. Johnson Rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndamenyeka mũno nĩ rwĩmbo. Andũ aingĩ nĩ mamenya.
haria ndingedie dawa ri andu atacemanagia nao majuri ngine andu agwito makanjira haya katukire dagitari na nikine tutituigwa githomo giaku Wego da thiaira ga koja mutigo e. Ndoru ngurigo ngwira mundu atende we ndoiguire ate we. Ndokinyeta ke. Ndagitari ndoru ndu megukinjura ngeciri ngum. Mwanjo kama kora githomo kya dagitari. Ndu ne habo. Ndu we andu makiongerereka. Eh. Ndu andu mangi ndu dathi ndu ri anda ni gutire na mbeca ngicoka habo ini ri. Mhm. Ndu kure ndu majira. Na we tuwe turonete okina ndu mburu wega. Ndu gamena tini kuhe daka ni ri twa ri kwa piyo. Ukiuga ti we wi. Andu makenda kuningiri thigaine. Mhm. We na yore da habu. Na ni ni dona diona bia. Aha. Na muturire uni besa. Eh. Nona. Eh. No ni kwa githirio gugicoka ngona ni rwito ni ritanire muno haro tinde ngikana na no nie ri ngeje gutukanagia dawa na nyimbo tondu ndu no magukigora ndikwenda kuhituko ni igana riu riu ndokiri uguo njukite uguo ngiona reke nyumiririo ri muwini ngigitiga wira ucio tondu no gukiandikwo ndandikitwo riu ngikijoini wini riu twiki ndu mwaka uriku riu riu hindi iyo ni twaingira na riu gathabari kau gathabari kau ri ni tuoka twakinya 2007 ndenda tondu tu yakuye kugira mohoro ini mathaa thitari ndenda tutengeria rugano rwa kuma 2007 nginya kindu 2017 haha muka gucamania na ndunga teno twendete itagwo karangu wa muraya ki wa muraya hau niho ndirenda tukinye Hau ndu horenda tukinye nduga thabari kau gage ukiri uguo. Renda tukinye mohoro ini mathaa thita twarikia na mohoro mathaa thita. Troka na rugano rwa kura kuma 2017. Haha mwacemaniria na karangu. Na karangu wa muraya. Nikii gugucoka guthie na mbere ni kumukuheana nyimbo ni ukwandika rwimbo ni ukuya rwimbo rwene hau niho ndirenda tukirikia mohoro mathaa thita riu turoka na watoro ucio no riu haha wini akuma 2007 ri no koinora ina kahe na kindu kingiureka as riu ndio ndu ngidekaga ni wathie rwimbo fully ni fully ni koinaga utheri gutiri undu ngi mutumia akuhikania au ndahikaniria hau 2007 Hidi ya bara, hikani hidi ya bara. Dua domo dia leo hidi ya kekwale hidi ya bara. Wa hikani ya weda gitari? Nekio omere hidi yogu. Hidi kio omere hidi ya da hikani hidi ya bara. Ya 2007, hidi le gumo. Gumo 2007 ya do. Gumo. Namu dunia leo tene wake. Hikani hidi ya lu hidi. Dua da ke ya namu tumia ne hoda. By the way, ono gero ala ubaru luwa koro berere. Tua inili na kana gaitu ge kanini. Oh. Suru hune hoda hikani lia. Aha. Na da ke hikani ya deo da gete. De da koro ni nyuma da gitari ni. Na ni ta da oka da dama dama. No da choka da igira. No mutumia ne ta hiyo ne da gitari. Ni ta da. Akiuga. Todo kumuha. Kule kwa kumuha ni auma da gitari. Ini aku ya kuhani dah kita hari ini. Dari gua kau geri gua kau ni dah kau dah ina tuaga tuaja ni anak kau ini. Nai industri aku tekira. Industri ni je tekiri te. Guma uhari asku. Wah ina watu ekare tu ina ne. Tu ina ne. Aini makai gua tu. Aini. Wah hari abere. Keina ro boro gua tu ke nyarala no. Kepiki mono gua kah de ni ge. Ya violence di dua kena luto muka makai. Na magia na Nairobi doka daina rubo ni ithu twina federa rubo ruri ni runyonagia ni ndagiire na impact tondu niguo ndathire muthenya wa mbere gwika event ndathire event ine na muno kuria Bandi Forest nona makanitha maria motha macinitu ugithondeko harambe ne na muno Bandi Forest itikina ngai ndide ona news headline news ni hotororete tondu ni ndokiririe deputy president ko damenye ne hitire riu Rĩu andũ mahũragĩra thimũ kaĩ nĩkĩ kaĩ gũthiĩtete gũthiĩte ngũkiuga atĩ rĩtwa rĩkĩambata ũkwamba ũkwambata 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 ndaina rwĩmbo rũngĩ rwa kĩoneki ndaina mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ ndoka ũguo nyambatĩte ũguo rĩu wĩini-inĩ nĩ ũkoretwo kĩndũ arĩte wega nona hatikĩagĩtio mathĩna maigana ũna kwĩna kĩoneki kĩoneki kwĩna ayubu nyĩmbo nyingĩ mũno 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 cia goro na ciothe nĩ ithiĩte na igĩtĩkĩrĩka nginya YouTube ona ithiĩte gũthiĩ ikoretwo kĩrĩa ciĩkĩte rĩ nĩ njaga gũcisapoti tondũ ciĩna mĩkora ci moko-inĩ ma mĩkora na rĩu rwa andũ maĩ rĩ rĩkĩrĩkwo nĩ mũndũ wĩtagwo Elias Gĩcũkĩ ũcio atakĩrĩ watoro wa matha exactly na kaĩ ũtũmanagia na andũ marakũnya thuru wa mĩkora ona ta thiĩ rũru ayubu one ningĩ no mũkora ona ayubu toro waku tiwe tiwe wĩ hau ona no Elias ũyũ nowe nowe wĩkĩrĩte ayubu ũngĩthiĩ ta bendera rĩ ũgũkũra tini
riu disapotaga ku tondu ni mikore nyite na kayo gicemanagia na hiurania mahana athia manyaririte na nie ndugire rufurie ke uthario wa kuringi ai uthario tu momore bacio the bare ria ikuonete ria muthamaki ure kuri Israel araugire no nginya Hamas yathire umeamua Tegira mahora ini madha thita. Tucoke tuhunduke. Tugicokereria riu turokana waturo uyu wacemania na karango wa mura. Na mikora? Na mikore ngi tena turona YouTube ikirite nyimbo ciaku. Inyaririte muno. Na ti ciaka ni ciaku we, no ti ci citire profile ine yaku. Ati ndike gwe ni thaka rumburwa kwa ringi na Facebook. Ngayona ndandikirwa ati ni ndathaka content yene. Na ni rwaku? Ndukari gukana ni thie ku YouTube ndimetharuranie kani ati agweka kani ngore mundu kumwena ku. Kani Aduh mati, anyway, tuh kira mau ini madah di tato ke shocker dia itu rokan naga toro kohoro, wa toro, wa mada, na aini, na doa ya geoderi, neke marora nia, mau iguan nama hira. Biyo kabisa leo. Masari ya wama inea haa. Oka nyoto wa moro mazadita. Toke shokereria. Ona totiko inarubo na rumwe. Turaikeria tu nyoto wa moro. Toke shokereria. Eri utoke tureketia na watoro wa mazaa. Aruka norweka muno. Doka agerie guzi hadu. Liguwa kiuga watoro ena depression. Otu ilage kana. Weta gitare. Ni weta gitare. Johnson. Dr. Johnson. Kini weta gitare. Vipe na nageka idato. Madha ukimenyithio ni Golden Dreams Land and Properties Limited magikunyitoge ni theine wa Baraka Gardens Phase 2 dakika 10 tukuma Matu Town farafaraini nene ya Kivandeni Masinga Bypass kwena mai madhukuru vitima no karigishirio ni aikari mugundo uyu ungetheire mukawa wa Travelers Tree Hotel ni buroti mwigana wa 50/100 na shiringi 350 peke yake ukigura cash ukigura kahora kahora ni shiringi 400 peke yake kuona buroti ni Jumatatu kinya Jumamothi tugakuhe free site visit uhoro makiria hura 0718 00 44 55 Golden Dreams Land and Properties Limited your home your comfort Mohoro mama mathuri me nyamera wiri ukireherwo ni Kenya Revenue Authority ruhonge rwa githirikari rura rwahutithia a Kenya kiumbe na ahuri a biashara kwirugamirira na gwaka bururi riria twari hamagoti maitu kwa hapa na amekunywa na aoni macho imepotea sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na aoni nakuja hapa kwa mama yangu amekunywa pombe sijui ni pombe gani wasazi wengine walikufa na tayari tunetry were very threatened because he was a guy ni mwanake orarumirwe ne hiti koko tureyo ria tayari tu our security is threatened koko agirare moire ture we wonder what will have happened watu wamekufa hiyo maisha yao jamaa ni kama maisha Woroto FM News Ne gado hamukira geithicia kwa ithai nerere rya tha thita cia miaraho gucunge muherani gucerithiria mohoro na dagikoci ganona jitago macharia wa maina Gavana wa kaunti ya Nyandarua kiarie badilisha ugete niguo kwetana na thina wa wagi wa mae kaunti neno thirikari yake ni gukorwo ikiarira mitaratara ya kugitira ihumo cia mae na ihinda ine ribadilisha augite ni megutigirira ona demu ciothe iria ciehejetwo ni mukoroni na njira ya kuiriga ni igukorwo ikigitirwo na oho kuhanda miti miena iria irigicirie demu ici gutigirira ni ciakorwo ikigitirwo na njira igwete Tanda koko dara gua dari itu terah ya tu. Mana ada bebas yang kini aku ikoma. Mua kau yang maka ada bebas yang kini aku ikoma. Nanti nanti marake daga. Ini udah climate change. Nara kaya ide muere itu nyadarua tu dia radhi mene Jehovah. Kira mage kira itu tau kamu nene mono tua iru nega ige kiki abad. Nak kuriya tu kori aku kiti kura dari fasha. Kuriya tu maha taka maha aku maha taka itu ide ike. Maka dia maka tau kamu maka dia bebas aja. Nanti tau kau ada kuera NGO isio. Ini taka berosio. Maka dia report kori ya. Ati to kwenda kuona ndo wale ya makia patamoke matutaithie horo wake wa kuroro horo wa metito horo wa joe tondo ni kuo mae mekagatia ihinda ni ikinyu mbeca cia rutwo murimo ati ikarehwo Naivasha ati andu Naivasha macokerio ngatho maracokerio ngatho kuu nikuo mae maumaga
kamete thuranire cia bunge iria ni igiri ciegie kigina na iria waki wa nyumba ni igite na giikaro kia mu na munene wa watho guku bururi-ini Justin Biden Joka Muturi na kuria ninge mathaini mangi matanyetwo gucemania na kanjia magavana iguru ringi igotiria waki wa nyumba ciaraithi na giikaro giki kiramurika hamwe na mangi uria tabarire no ikoretwo igitwarithio na mbere matura-ini giikaro giki ni kirathie na mbere ihinda-ini riri ciikaro-ini cia bunge. And the house is at liberty to clean it up, make further and or other provisions as the house may deem appropriate. The third issue was on the existence of the housing fund and the structures under the Housing Act, and whether there will be potential overlap stroke duplication of functions in the enactment of the bill. On this one, Mr. Chairman, I know that the objective of the Housing Act is to provide for loans and grants for public money. Na giikaro giki kirathie na mbere ihinda-ini riri thiini wa bunge na muthia gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni ekurugoria waki wa thoko ya Mutuini riri mwena wa Dagoretti Sakaja gukorwo akirugoria thoko ino iria ikoretwo igitio ni onjoria mwena uyu na kwa ihinda igitanywo kwambia gwakwo o rio onjoria makoretwo makiuga matikoretwo na kundu kwega gwa kuhurira biacara ciao hari magitanyo kugunika na njira nene wona waki wa thoko ino warikirira ni muthia mohoro maithari riria thathita cia miaraho ngukorwo ngihunduka hari ngiwona cianda wega tha mugwanja thi na mbere na gututhikiriria guko ari kwa Muoroto FM njitagwo Macharia wa Maina. Wareherwo ni Kenya Revenue Authority. Ha ũhoro makĩria megiĩ wĩyandĩkithia na ũrĩhi wa magoti, cerera wobici o yothe ya KRA ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre thimũ namba 0711-099-999 kana 0204-999-999. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee. Amukira mohoro maya kuri guothe ari kuhitukira www.morotofm.com. Kinyue uria toto ire twetereire itoratwikania Kenya yothe matauni nginya icagine mirongo kenda na inyanya gaturumo emwe Muoroto Mada ukabinyithio lepetas driving school and computer college. Korewe Muruto, urare kiria form 4. Turakwira hongera. Nareu, nowe adikithia petans. Hale ya hothe ori. Kuhito kira adhibo yaku. Hihinya, star 483, star 4, hash. Onumere makinyamaya. Step 1, shagura kodhi. Step 2, adikari etuwari ya kuna ID number. Step 3, shagura. Ruhogerira rihakwe nawe na kaunte yaku. Step 4, shagura ajira ya marihi ya M-Pesa. Tosherere, Nairobi Capital House, hakwe na Ambassador Hotel. Kitengela Mlolongo, ruiru kurigande na main stage. Thimone 0705-050504. Bas, Eli, tokere zawa reu. Tukiri na dakika ta mirongo iri uguo na watoro wa madha. Tu live kutukuta kwa Facebook. Na twaingira thini wa ikere kare ya mwisho rehu haha. Tukwambiriria rugano rwa kuma 2017. Okay? Rugano rwa kuma 2017 watoronya inite nyimbo ta cigana. Hindi ni nyinite makiri ma nyimbo riri. Ndarekodete nyimbo
taruba mtai mugwa jogo na tu live kutukuta kwa Facebook by the way ya Muroto FM mudu kwenda kuona rugano ruru na jira ya emwe kwa emwe ugithi mweno shio asanti sana na kuna ndwegi mweno mweno shio tamuita kwa Kamau Jonathan anido na Muroto BT Derito mkutukuta kwa Lamu Basari Beka mweno shio Viscount James kutukuta kwa live ya Facebook James Maike ndwegi mweno mweno shio David Mushiri Nele Wajiko Amosi Bowa Ole Musa asante asante ni sana ntoko matabura nodre ada tukinye haha mwaka wa 2017 na rumu ndure turalia nake ni watoro emwini hidyo hana atia watoro hoyo 2017 ikisoka dudo hanini tu todo kireke gituma njoke dudo hado hanini ni ati he ka udukaraga tumamunyitana na mudu wothe tuno twalie twasemania twaranirie na tukeraniria ri kuri uri ngoro itonyanaga kuguo ni turi tumaundu tutuma aina mone mundu ni wigaga uri aku mundu no tutwarane nake mundu no tugie kari kuna tugie twijire emwe igere gucoka na thutha tondu heka e ga case ga 2014 na kauni ko katumaga jigwe ngoro yakwa uru Na nino nyende kwa bagutheria ndio hau. Njuge atiriri. Tiga ni mundu akega kunierewa ri na kwa kunyita wega ri. Ti ati ni uru munene uguo ukoni mundu ringita tahita karango tontu twasemanirie. Ya ti ngikorwa ati ndina uru munene. Kumasemanie na karango ri. Twasemanie na ke 2016. Ruwe ini ni toka kwa jeneria na ke hau 2017 ha 2018 ruhu no agora riu ngoda kuga tiriri haria thutha ri ni ni ndari na kioneki kia ngai tondu uini to kuina ngai ni akuheaga utungati ni uraina yes na tondu ni uraina ri ngai ni akuheaga uini u akuhene wake ni jugana ni uini wake gongona tondu uini wakwira andu kai kwa ngai ni kwega tondu uini no nginyo menye ni uri njira ciaguo kireto ma ngai akuheiga to kuina tu tene gatha andu maigwe ni uinaga Muroto wa winiri ni uri handu kigongona ini kia ngai ni hakwa niguo jiguaga ni nyimbo cia kwa ngeina ndana iguo motha ni ajathiriria kwa na ndumiriri muno nginya mahinda na uria guhana ni kuri 2010 utuko ni ndakorirwo ni ngai na kihorwa ikumbiria ngai 2010 ndacoka thutha hanini ikumbiria ngai ikumbiria ngai turi iguaga kuria Inori gweke kure kwe Reverend Ben kana kanithaini wa JCM nirire ikumbiria ngai ndagiire na rio na ngai akihe kioneki kiu na gikenene ha muno kenene hera meciria makwa ri ndanjiririe kwira andu na nitugwa ka ikumbiria ngai ndu andu makianje kuona watoro wa bia kuona ya kuinite wega turu ndako no ndaina rwimbo rwa Javitha ndaina rwimbo rwa kinyarano ni rwathire muno ndu gicoka ngina ndu ndumiririo ya ngorire ikumbiria ngai iaria Ndio kwira andu ni na meri ku bene turakanire yake aha mera kugikagya mundu ku huta bururi ucio kugikagya mwana wa ngoriai street children uguo kaga mutumia wa ndigwa andu aria kuru na andu aria athini muno ni turi mateithagiri ikumbini riri riu ni kire nderaga andu ndameraga atiriri na ikumbiri ri ukirehe ri ritigwo ku kanithaini theini ri gukorwo ri handu ri ikaritie nigetha nginya mundu utemuhono kuri ni ari onaga undu ucio ni wao tondenda kurehe mutugo wa kurumirira ikumbi riu ri ari mutugo wa kurumirira tondu igaga atiriri ta riu tiga ni kuria hihi children home ri ni gacabu kuma gwa ikumbi na ikumbi ringi igwo haha ri ndiagirwo kugiraga kuoyaga irio ati student mundu na student home ri no ne gwa kugiraga irio ndikana wanyita na cio ciana cigikorwo itiri chude ni humsio ere no idhi kobe ni to bele kobe na gumu so idea ya ikobe ya ngai ri ya umanire nawe umanire nani na toguo wike ngiaria muno ngigia na wakiri umwe wa gwitu etago mwange wa gacimu ugake jani nda guthikiriria to na wandu mu makuru na kundu moke maigu ria ndiramera tondu kwari na manegene ikumbira gukire ikunura mwiriri yake ngai unge mwakira ikumbi ate kugu gacagaca ciari kuo nyingi uhoro waku wa kuguruka ti wa iyo yasa wajiririe hindi iyo
Rua do makiura ni kubiri ni kimudu shiro gari. Gamera ikubiri agai. Rua ajuragi ikubiri agai kwenda withomere madiko. Rua ma madiko. Uthome ifuku ria gucokeritheria mathani. 14. Ijuko sokeria mathani etagwa tena githungu. Returning. Returning commandment. Hey, ni Deuteronomy. Deuteronomy, eh? Deuteronomy. Okay. Leu ri. Gucokeritheria mathani 14. Muhari wa 28 na muhari wa 29. Na niye ni guthoma niye ni gwenda thome nigetha mundu ndakanigwe tatari horo mwarie nigetha andu mamenye horo ucio ri wari ho na hari uri mwathani awarite ni kumbire madikoini ona tiga andu ati andu mathoma maraki ni ngai waritie riu ni uri nderaga andu riti uri njigu wa makiru ikumbireria we wone niye ri andu netiritie uguo maugaga tiguo ni nderi niona ndigwa tari undu no mo wari hau ni njigu wa meta fauti ngai gwa ai no maramenye horo wari okweri O miaka itatu ya thirari mukonganagia gicunji gikumi kia magetha manyu mukamaiga maturaine tetuge mwaka wa gatatu ni wakinya Kenya yothe yoe gicunji kia gikumi o mundu athi itura riakwa yakwao kuni kugukora ikumbi ndikano anyita hakandi gwatire irisho ciothe ni cia kuhuthagirwo ni arabi ni ndu matire igai riao nyideraga ini atiriri ikumbire yakwo muini ndagirwo kurarira to ni murabi na ndaregetha na ndaregethaka ikanonaga ini uri mahiumirita gwo ni makanitha ndanyitite aini othe ngamera inyu ni nyu muri ari ya gicu na gicuje a gicuje inyu ni nyu arabi haya hagacoka hakerwa atiriri o ndumwe na andu anduriri andu anduriri ni kuga atiriri mundu ngikoro ringi ni ngatitwo bururi tori wonaga andu ni tungimeta tera mahuri marefiji marefiji andu acio mahurito ni andu anduriri kana mundu ngikira uguo agenjira ni ahutire ta muthini we ni mundu anduritwo muno ahute wagirwo kuri ikumbini riu hagacoka akirwa atiriri ciana cia ngoriai na atumia ndigwa aria muturanagia na inywe ti mwana wa ndigwa kana mutumia wa ndigwa wa itura ria kungiria kwanyu tau ni ndiuka mundu ni uhoro wa ciana cia ndigwa cia itura ria kwao kuwi kumbiri guo na rigia kwao ri riagirwo guthii kuria we wi cua ati mwana uyu ni wa ndigwa tondu ri gutige kwa matura-ini no ni ukorera andu marathi children home ona tariu andu aria mathiaga children home reke ngwire ni monaga magithi wega no mundu ucio ni oi kuri ciana cia ndigwa cia itura ria kwao so mundu ambiirwo ni kwamba guthii kwao ari kina thina ucio wi kwao kwina ma ati muciri uri uri ni mutumia wa ndigwa uri tondu ni akwire na muthuri wake ni twamuwi wabe uthi uteithia cio mwana wa ngoria mwana wa ndigwa wa ngoria iri ni uri we uwi ati uyu ni mwana ka mwana wa ngania na ciari uyu ni makwire na family icio cikuo ni ona kaundu gaka gakugaya na ciana ati aciari ni makwa ati mwana ikara kwa mwari wa nyina na nga uri angenea ni twa kwa ngania makerwo uhoro ucio nderitwo ni ngai uthire to mwana ucio atuike wake wa bururi so ni waciri uhoro wa ikumbiri ya ngai ikumbiri ya ngai ni ndoka na rio riu ni ri arehire inegene ri ari inene muno no uranegena ekirendi kirenda atia ekira kiuga ati gicunji gikumi kiratuikire watu rwa mathani yo yagiothe ahunjie makio mathigi ahunjie makio mathigi makinegena akimatira adiramera mutio mutithikiririe ndimwire ti uguo ngugaga riu kugeria gukiria kirendi ati gicunji ndikugaga uguo wari undu wari munene muno ngiambia kurutirwo mbara watorwa mathani gwa gicunji gi 10 na nona ni handikitwo eh gwa gicunji gi 10 giti gucoka guthikanitha auga riu ni worire hagirwo ikumbi-ini mundu ni ngara gugira muthinia arenda tumutwarire kirindi gikina na unje no ri magikirirwo ndu riku riu ni wakite ikumbi fiziko e kana ni wendaga gwaka riu ni wendaga na kini Utiende ndira kira ndu kwanza bari yange ka kwanza ndigwe ndi e na thina tondu ri we ahujia mesu ya kurenda kuya ni ndigwe ndi yange e ni ndi yange ahujove magikora ni gehetu gehetu na njira ri na mena yothe ndu moka makugwa ithwe ndu ni ngarari ithwe ni ithwe twa twiru kumbi we urauga ati ati kui kumbi ri ngiri agirwo gwako ithwe ni ithwe ithwe ni ithwe magikararania ni undu ucio ni wandakaragia tondu ndu ndu kanuru wako wina kiundu kageria gutariria ndu ri uroiga
Adu ni mananyita makerwo asa. Kwerago asa. Ni njukite oguo ri maundu makiri maingi. Ngai ni ndarire ningi uhoro wa muciari we mwenyewe. Ngikina rwimbo na rwimbo rero unangirwo tondu ni nguka hau ri. Ni nguka hau, ni nguka hau thi. Ni ndakirire hende ngina rwimbo rugaga atiriri ona mwanege na kindu itangika no kurekia kioneki ni gikumbi. Kindu itangika. Ni kurekia kioneki. Ni kurekia kioneki. Na nginya thaa ici ruga ni ugaka ikumbi ria ngai. Atiriri rwu rwa kioneki. Ikindu itangika no kurekia kioneki. Kavathi age tukutane mia. Sani barati atindage thekerera. Wakiaga kora ruthi ngoru kiabata. Orire aje ubanyo nirie kioneki jira ya kugeria muturire wakwa norio thu ciambereirie kwambaruruka ihurane nani niguo ndigathie mbere kindu itangika no kurekia kioneki kavathi age tukutanehemia sani barati atindage thekerera wakiaga kora ruthi ngoru kiabata wow ndainaga o uhoro ucio ndo mundu athebe ya kiria rite na kiria renda nienda hatete ikumbini ni gwakigeirie atiriri gukigea rwimbo ni cd ni yo ri hari na rwimbo rungirwaragia uhoro wa gicunjiga 10 ati no kiheo mucia muciari ndakwira bara igithombocari ire yuma ya mbere na ino ingi ugituika watorwa mathore rugite riu ninge gicunje ni arirehagirwo riu ninge ni era ndundungi andu arire maziari mundu tukwenda kumenya no muhunjagiria niguo othe mathire kwi bishop wa Rukemi na mwenjete mureke njarie tondu ni reke njarie aria we iturure magikora bishop wa Rukemi angikora ugu araria bishop wa Rukemi akoro ri ni o e kuri guothe ri kwa bishop wa Rukemi muthenyo muthenyo muthenya ndia murokera riu ha ni hindi rugano rwa biriria sama ni rwa injiriria riu no gukagwothe ha Dira muri kwasa rudi amwirire we ngwamba tondu nyimboreke ngwire andu ni marutagira aini magongona moru muno moru muno niko gutariria horo wa mumangiri tiga riu riri watu karubonero riu ari magithima kimuri atiriri tatwire atiriri ni uhunjagiria mwanake urauga ati nginya gicunji no kiho muciari na ningi ne gwaka ikumbi ati atwaragirwo ndaugire ne kamucokeria mwoka kani thaini kiumia ndakura akehujia madha melisa deo era neiri agisoka kiuga nengwe nda gukania kanitha wakwa hamwe na agendi arĩa meguceretie makĩũria rũgano rũriku nĩgetha kũmenyeka watwara mathe tindĩ mũhunjĩirie noguo tiguo mandĩko maroiga akiunanga CD mbere ya kĩrĩndĩ mbere ya andũ ngiri ĩmwe atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ mbere ya andũ kanitha waiku wahanaga ũguo bishopu ni to ndari gwakwa ri ni ndakihitite riu ndu muini ahiti egathaka ringiraga riu ndiaragiria kuma ndarigagwo thimu no irahuru andu no marahurira thimu andu no maranjuria niki kurathie andu no maranjiria watoroka hiki kamurahitanire na bishop kamuria niki rwimbo rwaku akiunanga nera andu othe matikanagure rwimbo rwaku ngamuria atia thimu ciahurirwo nginya ngiuma nyumba kireba tutire twarukitaga kofia tori mwe kireba wagiru kuhora no ndia kore to tukucio ndike uhorete no ndia ngarukia waraire wi muhonoko gyo kanya makima to ni kuahunjagia uthie kanitha gwake ndi ndi tukire mucirika twathoma gwa kwake na nginya muigai wa Njoroge mucirika twaria cirika kuu na muigai wa Njoroge ni moi yuka bandu makiaragia makwaria ma twi kuu na murwa nyina kinya njui twathoma kuu turia cirika aha no anyita ni ku ndai kinyire nyama kema ndakorire andu ni mithe mekuhunjagirio o mundu ni andikite karatathi kuria mahunjirio na maandiko maria maheo ndika no igwa gathoma thoma muthenya ucio mathomeirwo mandiko makandika kiratathi kiigana uguo acemanie na andu o mundu anyitite karatathi gake nenda kunjira uria mahunjirio na aria merwo thie thome ona ni moka manyona ngikinya uguo tondu githomo gikiri kianjari arigagwo kana nani ndoka na andu a mbara kana atia guguthie riu ndathire kirindi kingi gigitonyani nani mukawa riu maheagwo uhoro njikaririirwo uguo andu makinjira uria merwo nake akiuma kanitha tondu ndaramenya kana ni mbara yoka ndwi ni eka kiundu gitekwirigiriirwo
Nigo kiria giukagiuka agikora mukawini onu mamwita mumwire mumwita mumwire ngimwira reke ngwire bisofu kindu kiria weka gitire bandiko iri ndufatie gwika ngwo weka riu ndo utiketi mandiko ndubu no ko tiruga mandiko no nawe uguo weka tigo mandiko marai two wrongs don't make a right yes to dwagiru ujete twarie nawe kando joke ngwire ni dinaga ni undu waku nyinaga to ndi muini na nguinira bururi ndukoro ri kurero guthiaga ni ndi ukagu kuhoya utaro wa kuina ni wahitiria muno mawakiri ni mabirie kunjera tuthitange mundu ucio oh na ndakure no na bari ndi arwa ni rereri ni wakiri na mabirie thaici wakiri ajirire atiri watoro ni wamenya ni warora meciria ngimuria hau akijira reke ngwire kindu gitagwo mental torture ni wathuka meciria tondu ugutura ucokagia cio cioria cioria niki wekanire ruboro runirwo niki uguo nugo gutura wiraga ando akijikira ithabu itakariganirwo akijira watura mathakanithe yo ruboro kurukino ru kwae na ando igana ando ngiri imwe taru thaici uguturaria turathikiririo ni ando igana ngiri nyingi niguo hatutu mundu agithikiririo thikagiririo ni ando ta 20 ajirire no no muthenyo cio ruboro kurunagirwo ado ngiri twendi ni makinyirwo ni uhoro cio e wiki ngima ni ando ngiri igana anjirire watoro nduri ku Kenya gutikorogwo ke wanja ungihota gucokereria ando umere uri ukwenda kuga ti ngiri twendi ni ngiri twendi times 7 ni ando ngiri igana 140 akijira Kenya gutiri ke wanja ungicokereria ando umere uri ukwendaga kuga anjirire ukumarutia cihi unjire kana we ndugakwira wira-ini ta riu thaici ndoigua no karuga no kau ndiragana ta tuokira andu ngirigana rimwe akijira ni ugona thina tondu miaka yaku yothe long lifetime yaku yothe guturu cokagia ciuri ana ndukahota he akijira ka tuthitanga mundu uyu akuria guthukia ritwa na guguthuki meciria ni ukumuthitanga ndiahotire kumuthitanga ngiona tiwe ndiwega no tondu ndidaiguaru ikundu ndathamire na yobi ngithie tondu uria ciuria ciuririo kirinde giothe nakio kirenda kugura rumburu rwau na ngi rwau na ngiro ataigwa andu matharurite na ruo ruboro rwero guo ri ni ruria ngubangite ati ikumbire ya ngai ri ground ri ni ruo ngagura ke wanja ge ikumbire ya nga ndakura ndathire na maundu makwa ngira ngithinyi ri ikumbire ri atherera ikumbire athiri uguo riu rereke thame hau nenda tuke uhoro ucio twathi uguo tuna ndagika ta 20 karangu agiuka karangu okiraha karangu ru ndagiuka riu ndina mathina mau ngicokia ciana nimwamba mwahitania na bisofu waku riu tuhitanitie tutiraiguana tondu kwanaka arumagwo ta mwana hindi ya macambiki makwa eni tondu nginya macambiki maku ni marumanaga atiriri muru ni ari macambiki make hindi magurukite ta kini kindu tindakire hiti wanjiru wa ndoro indo ndari iguru wanjiru wa ndoro wanjiru wa ndoro mutumia wake tigagira mutumia wake na ndiamwirie wanjiru wa ndoro warugame na niki ndete kidete ede no nede akuruwa mana mudo wa kija atorie bara nenda kunagia deka ta 15 uwo watoro wa matha ta 15 ri ucio ne bishofu wa rukemi ni mwakinyania hau nake unake ni karangu riu ni oka karangu karangu nake okire na maruta ni maruta nako karangu we na thina wake ndwi ni ngukiguikaga na ku ni ajiguagira gicagi ndi na yo biari gicagi ni ajiguagaga na ku ni ndiraina na nyimbo cia kwezarebu ai ini ajigwirire gicagi niguo njugaga riu agiuka Nairobi ri ni ukire kwenda kurira ina ni muno tondu e mathina ine make oka Nairobi ri we ni guaga ni ari kiheo kia MC kogwa jiraga atiriri watoro ni nyenda gutuika MC ri ndutithanagie wira na inyui ndi kana wanyita no ringiri ni onaga tu challenge tondu ti muini andu aini ni hinya mamuhe ki platform mamuhe wira wa MC kogwa jiraga atiriri ndimuteithie atuike muini ndimuhe nyimbo aina ri nigetha hote kurutithania wira na aini ta MC so ne koina mbere nigetha ahote gutonyana na aini ngigua mundu ucio ni aragwa kaundu kega na ngiamba ngimucuthiriria na ndirikanaga kihenjo na nikio kihenjo koni oi kihenjo ni oi rugano ruru kihenjo ti kumenya uhoro wa karangu kihenjo ri hindi ndainie rwimbo rwa tumaĩ rĩ nĩ athakagĩra rwimbo rwakwa mũno na nĩ ndathondekire tua hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ njabi-inĩ rĩu rĩ rwimbo rũgĩthakwo rĩ naniĩ ndikĩrĩ na gũkũ njarira akiuga nĩ tũgathiĩ onake nĩ akũmention tondũ kĩhenjo nĩ mwega na kĩhenjo nĩ ngũrutagĩra ngobia nĩ ũndũ woguo rwimbo rũu hĩndĩ ndathiaga kũrĩa njabi-inĩ rĩ gĩthi njabi-inĩ rĩ kũu nĩ kuo ndaheire karangu wĩra wa MC rita rĩa mbere ona nĩ ũkũmũhe wĩra wa MC wa mbere agĩũka na nĩwe wakorirwo MC
event ini yako dito drajiro horosi omodhenya kukunde da kumwedha ni hege mwigiriye nige dhake menyane na ke hake menyane na ado na mwede event yako hede ya apere 2016 jafine hii jafine no igulu hede ono jire ini yako ina niku kisho kage na mudo si ole ya roka lire kende mwenye buni tuwa kia ragia muno todo mudo ina interest ina wene alere kedo gea kune duwe ni ya kuroka gira kaigi duni nyuna akaragwado kagira ni alere da wini neda kuina katani gia bia kumwandikira nyimbo niguo akini agituika mwini kimwandikira rwimbo rwa mbere rwa retagwo mujariri wa metha niwe wandikire eni mujariri wa metha kimwandikira rwimbo rungirugaga ni kuri mugwe gutire mugwe eyo gutire mugwe ngicoka ni kuina de nyero rwimbo gutire mugwe tondu ni ndarakarire muno ni uhoro ucio tondu ni ndamuheire ruri niwe wandikire kiugo gwa kiugo kiugo gwa kiugo hatire kiugo giake hau rwimbo ruru he hatire kiugo giake hau Kehe ni raiwa. Wega. Na mudu agithikuria guthia thia hena nie. Ngicoka ngeina no burungi wona makina. Hegenete giku wasa diru gogo. Akena giku gosa dina ni rwakwa. Nona ngimune thiutweka muini uguo kwenda. Kiugo gwa kiugo. I thiutweka muini uguo gwikaga ate kwenda. Kindu kiria gwenda wike. Ni ati ndirakunengera igaire nene muno no ni ukandeithia riri ugateithika ukandeithia gucoki kumbiri akwa riragirwo ni mundu na ndiakenire ethe ndiakunengera wini na ngoro yakwa yothe pio kire ndamuririkanagia ni umenye ni ndaunangeirwo cd yakwa ikumbiri akwa rigikatia rikihurike huka rikiunago na kioneki yakwa gikatia ukandeithia gukirio ndu riko ndakwira wanengera mundu ucio we ni kwari uraria we na kire arenda kuoya athiri athiete kaundu gakwa akaigua ta mugeni ngiaria ri jeragia ndeto cikiigua na guku na ikumira na guku ndari kaundu gakwa ri anyita ugwa tege serious ona no kiundu gakwa ndi wariti makiri ma mieri tatu acoke oke hau itagwo ni igitwa tia ni kaundu ni tekniko ni mundu uka kaundu gaku technically ngoro yake ndonoka ye uguo no ni arenda nigetha ndukamenye ndakwendaga gwika undu ucio rubororo urauga wandikira karango gutire muguwe na rurungiro ngenete ngikugoca ri kuringana nawe wa murengera wa mureke atia mwiguithaniria atia ndirenda gutuika muini eto vesa turi uka kana ngamura karango hi ona wanengera ngiri ithano ri ti kugura ndunga ta kugura wini ucio rwimbo ru ndunga ta kurugura ndunga hota tiga na ruo to ta ru tu mburo okorwo mundu ri okunda nege to mauge ati ni ukwenda ru tuike rwaku to ngenegeri ma milioni ma bia na mundu ngi hota kugura rwimbo rwimbo ru tu ngi hota kwendia no wendirie milioni to ta ru ngiuga ati rwimbo ru thaici mbeca iria ri hagwo skiza ri kana rwimbo ithe utire na ndu ta milioni igiri kuria YouTube waroro guo we na 2 million views arafu that's my mileage iyo kiri mileage kugu ndu muikitie mbere kuria ndu milioni igiri ndungithaka na ndimwiraga we no nginya umenye uguo maire jira gohete thuru ati yakwa ndungihota kumiriha mwanyita riu nie ndemwira atiri kaundu gakwa ugiuka ri uria ndakunengeria rumbo na ngoro njega nikionaga ni irathi muno tondu wa kuria ciumite na tikuga ati ciukite igathi ati nyimbo ciakwa ni ikomete nyimbo ciakwa cikorwo cio sawa kundu nani ningikiinite riu karangu ri okaga andeithie kurwa mbara ya bishofu wa Rukemi na tondu ni anjia kuhura cenga ri ayu nani ngikumwathuke mwa kwatire wira we thi kuri uguthie niki uigwa kwina inegene we ndungiteithiria mundu tondu na wateithio bado no gwika atia ndu ndumutengeragia ta mundu urona na kindu giakwa ule kiga atia ri ni ore wageria ku reach out ni umwiraga ni nyendaga o kandiendaga o ndimwirite maita maingi ngona ndari ndu ara respond uramwira ati atha icio ngamwira mundu ithi ndia kwirire ni kwenda ikumbiri gacoka raini aroro wo agathi urithio ndakura ona nigetha umenya ngemweta hinde mokire uguo okire okire utuku kwa chatha emwa kinjangithirie mabati ma kanitha thodagu ya utonda ndaithire kenya njiriria ri nie niguo ndakiambiririe kanitha na ni wangorereire hinde imwe agikindeithia na mafati na nigetho kunja kithi ti we waheire mbeca anja ngithiria na acha ngithirie gwi kindu thaimo na nuthu cio tuko hwaini utuko na ndari na thire na ndamwirite thire wa ciringi ngiri bota ya structure ya kanitha ndiamura karangu unje thithiri mbeca tondu andu ni marandengeria muno tondu ndathite ngona mundu akahe mbeca akahe miti na ngeka structure nyumba ya ingihura andu magana meri kiwanja gia 25 by 60 no na icio ni ciari ngiri bota tu oke karaibu iyo ri twonie ngiri 60 tu
giri ha giri 45 si atigara ki Girita 17. Girita 17. Hei, dia diri gue kuasa oiga. Hati ni dahari dia besa isio ma. Dia ada demo ere ona kuku wana teru. Hei, dia tak kona dahayu ni tari. I tell you. Aria. Aku iga hati ni dahari dia besa. Demo ere te. Dia gue dia gomu rehera ginya doa dia. Na ginya dehes transaction ya mudenya usio. Wone ke dana gero besa das tuwa diri ate. One ni dahari dia. Na demo tuwa re ginya duka inisia doa dia dahari haka. Mega dada kano gere gine dia kiri ate ya. Na dia gue dia gudie na ne gomu tira state. Na goka de mekire Facebook demo ni besa sia kushigira no lesia huthikire giri 62 giri 62 na thutha wa thiku ithatu re besa sia kiri atia sia huthikire nigetha dakanere andu hindingi na andu macoke mahurire andu acio ndatumire besa moge sia ri siake nigetha dakananja birige hindi oguire toru kiri ndiri kirabire kwa kujakithia kanitha ati toru nikiririrwo ni ndarire be besa sia gwaka godaga kuga atia ni tutitimuranite pio No kioneki ya kwa giri ki uhoro wothe riu conclusion nidirenda ikumbiri ya kore coke njira tondu iyo niyo yari njira na kayari karangu kuricokia riu kire guguthi guguthi atiri ithira remetwo remu cio rugire nde kuhota riu nie ni ngukihota tondu ndirabatara gufisana na mundu uri wekire atia wathukanirie na kugia ngwataniro na kuria ndiri iguaga ri urire no ucio ni moko igua No sure. Todo doyo ni urake benya te kiyo neki ya kudu dhako implementu wali. Urake igwa kule JCM. Diyo kano manjita? Kaya JCM? Demere ya tere. Tibara. Deidhiai kusokia uduwe tone gai wa he. Wako hete. Nyo manjita? Mao uta idhiate. Na maikare. Ate meko uta idhiate. Magikira mwono goke deidhia neki ya kire waka kegogona. Na kule heme tuwe modeme ya naitura lele ya de. Ui kobele ya gai nire kuma JCM. Deti kuma. Tereka tu ganita branch, taru di gua nara di kahitura branch. Kia ti dia kagira me tu JCM. Asa. Nere re. Randa branch ya ikobe. Akere mogo da atara no. Akere branch. Akere branch. Atara siya. Atakere koiya, nane ma. Tiko iya. Tiko iya. Ne branch, oka supply me mwe no. Eh, nini kata aduare supply. Aduare de keno re, matira hota. Ara keno re, keno maga supply o. Eh. Na wana mwe wopo, maga supply o, ne branch ino yego wopo. Ara mwe naikuru maga supply. Na no arage kogo, de wye ne atenere adi Amerika. Re adi Amerika, de kinyite keno. Nani de ata makaitura ya keno, ne kuke kogo na gya kwa kiri. Kuna kuna. Kuna de amerate re. Uwe yiko bere ya keno. Eh, ni. Pastor Ben ni arayi, Reverend Ben. Eh, ni ya mwana yiko bere ya keno. Oke a officiate ko ndi age gagira ko ate gathi go age ko ametwitano ate go ametwitano ne main ikoro iko ndu iko go rame iko go rame eh ria turango ria turo o ria turo ikoro ri ikoro ke gicigo main ye main tondo kioneki ke ikio mbere a ngai ne ke wa toro ri andu amwe meru main ri etwaro keno tondu kioneki kiki ni kioneki kia ikumbire ngai ni kia watoro no haria kia uragirwo so meini etwaro keno JCM ikoro i sub branch ka branch maga supply wo ni uri ko ma supply e goiga tiriri ona ne makone me go supply to ndu ndu no me go kena mone ni kuni ndani to ni marabiririe no ni atiriri diga koro go thikume ko ndu rada kalie ni kumirwo ngona ga ikombe no rire ka atia no rira thi ucio ngigite kira ni ndu me ndavio ni e ni pio he akire go atoro rigwe ringide gwe ni rathi na macira rira thi nga America go tukane ri go thiku Rathi ya tia rita ya kinyina meini. Ureda hati ya na. Nye rita tiri. Aduwa yote meku mamenye. Nere. Watu wa madhareda. Nye kioneki ya kono kugea na kikogona. Anathina tia tia niko kuge ikobe kana kei. Kanitha uru wame. Nina muligo mune na muno by the way. Nideda kugea na kewaja kule ya nadiri. Na nideari tu hiru muno lira karagora ugire. Nideda kiri ya tia. Nwara ile besa. Nideari ile besa. Nwado matiraru take. Besa siya kikogona. Ona madhi mara uga weu dati dage ti besa. Dere kanitha no wake na dake gure undu umwe na tondu kara gundu undehire ndirino ya ndu gukoro matiraikia bia na ndaramera thiri mutume kou agirwo amere eni amere amere matume amere tiriri ni mwe ni kiga tumire nuhu thabina yake munyanio ne uke andu macokere mite yake ni kumiaka ihinda inene ndienda uhoro ucio uhuthio na ihenya muno na mundu wothe uraigwa kanitha ni agirwo gwaku na kanitha niguo uhuro wa mucago utagirwo guthira amagirwo tura marutaga no reke ngwire undu ungiwika hinde ni ute kurika ri andu ni marakaraga ku hinde andu marakarire nuhu ni tondu wa kumihemiti
na kumeraga thabina ni burane koira igicoke ke akura na ihenya ndakura mitema kegerire makemura we wa maheni tutigithie nikirona andu makinuma tondu ni njakire hinde inene ndano no kuhoya Mtangi akorogwo nikinani dadu rahota na nduri na grace yo na bado ni cast tondu mundu ure wauna ngire ndumburo akwa ri ni kirumi kiho oh bishop ni kugothairi andu eni igongona kwa seru ndeugire na ha ni hongurikiri na kayo tangicaria bishop waruke mimwa be mwe thayo nake ndu ndabe ndu umiria tiriri ukuigura metaboini tondu thengia riu we una ngacidi yako andu ni makoretwo makirutira aini magongona moru na tukamenya ukona njata ni yaka atia ya uka edi uka ni we radio ni ikoretwo ikigurwo igekirwo flash siekirwo flash ruburo kurwa cokaruka hingurirwo rugathi rugekirwo ithandu kuria kana kanini na gukenjwo irima ni wanyita ruburo kuruka iururi o Kenya no ruburo kuruka ikirima rugacoka rugathikwo okinaga nona haria betiri igathirira mahiga niho ugathirira ugwo wathiku magongona aini ni mararutirwo magongona mureke indimwe uyo wiguaga userebu na una userebu thini wa aini nao bado ni maretha njata uria gutagiri utagireire ugakorerera mundu ngathiite nginya kuzimu kugira hinya nigetha mwathie kuina kundu agagigukiria nganya kogwo ini no mamenya ni marathiku ri makagirwo uria ningi nao magirwo gwika nigetha matigathikike ugakorera ni kuri na gwetukania nigetha wathikiririni ugeka atia ugetikirika ugetikirika kodera kugatiriri kuri ahujia aingi muno makoretwo makiruta magongona ma muthembo ucio na ni tondu igongona ri mwathani ajirie undu ucio tondu niguo waninire undu ucio ndira kwira bisho oda kuga onawe we murutire kigongona atiriri kai kuraga rumbo mbere ya kigongona ndi undu ngwikite ni kigatu mauna ngeru mboru na marakara na kuma hau rwembo rwa kuini wa kunduri wa coka haria ndu wa coka ndu makiura andu monaga tare muguru kiurari andu monaga ki kirindi gikihurirwo thogothogo mundu ari muirigire ri akenje kuhuragwo nginya ni ihi na depression ndu no rere na depression wa toro ni ai we uraigwa ta ndirora ngieria gutari andu ndituritwo nona we ugwo acha yes kugwo ndu ucio mahingurirwo kuhuraga na kunjikiri mahiga ndiramerire na mana mumenyero bishofu ucio ni kumwira we wi murogi ta ari angi ta ari moyaga nyimbo cia andu magathika itegwitigira onake ni wanyita ndukwenda mucemanie tunini uhoro uyu rĩu ndiramwira atiriri kaundu ni kahuthu muno ithe ndunangire tucemanike na ukite na marori ma mahiga oh ake kigongona ake kigongona na ndiamwirire undu waku ni very simple wenda bara ithire na gutio kugwetwo ni wekire ũguo uke uke na mahiga kana ucokani na kanitha waku muke na ngirita magana matatu ugure kiwanja kiu tondu kiwanja ndugurite ku riu ndiathinika ngomborage kiwanja guku nake uri ungi nake guge atiri ndetia mbeca na ni anengerire ngire kanitha inyumire atari ndi gugia kana muno ni oke marute wira ucio uhuthe na ihenya muno riu ndu nao maroka taru bishop ni wambere ambe atongorie arokemi mundu uria ndateithirie na ngimwira ndi ndikaruoka gakunangirwo etagwo karanga karanga muhindo maundu mako onake oke eke atia ateithiriri wira uyu uhu uhuthe uhuthe nake mundu uria waiguire ati watoro wa mathani agwa anyitite kioneki kiega githi ku implement tondu watoro ni akuire ri amenye uria gwika na niwe Reverend Ben ona Reverend Ben we na andu atatu urenda Reverend Ben karanga wa muraya na bishop wa rukemi bishop wa rukemi ndiramwita tondu niwe waunangire kioneki gia ikumbiri ya ngai na ni undu uwikaine na ni umuthi ni njikirie certificate ya gukuonia ni ndaregistrite ni wanyita registration certificate ndinayo na ya ikumbiri ya ngai koguo ni akiri kindu registered koguo ni riau akiri kindu registered ikumbi ni ria ngai no nginya uge atiriri tondu no mucemanio mukeria ikumbi ria ngai ni kigituma andu marejiste tondu no muthie mweke mucemanio waku gatiri ni muragio ni thirikari nyumuya tukoga ithwe ni ithwe twakaga ikumbi ririku riri na ni tuyandikithitie tukoragwo twigukundi gigete gatikio gigituma makanitha marejisto so bishop wa rukemire aroka ni undu wa kuraga kioneki gia ikumbi ria ngai karago ri aroka tondu ni we nderire ni ndekirwo uru ukandeithia guteithura undu uyu ndekitwo na ndarioka ahuraga senga
Ado makirona marona watoroa madhari nyimbo na fatanazio karakoda geginyira uinini na ne gudamurago go life gamura nyimbo watoroa madhari nyinete nyimbo rumorumo 135 na beda kinyiti nyimbo 15 mudo na nyimbo igana ria twedi iguru ria kuri ukunjira ugikaino kinya guka atia we na icio ndirakore icio 15 icio ciothe ningi ni ciako ni watoro kodo turakinyirana ndimwira tikara na icio I kana nyimbo tutikurania nyimbo toko hingie kiriko kiore twarikani twarikanire na value ya nyimbo icio nicio ndiwiraga ti value ya cio kodo nduramenya value ri uke wike kiundu ta gya 3 million tondu na nie ndagwikire kiundu ta gya 3 million oh nikio besa ira tarwa 3 million eh nikio itaragwo 3 million ni mundu ri wina bara nene muno kuri othe ni warukemi tareke ngurie kiuria kemwe Reverend Ben tuti ugitire riria I taru warukemi Reverend Ben thaici onawe ngurie angirwo okiririe gite kiu jikarire ri ainuke athia kanegene toguo negenaga ri erwo rendo acenjaniri na bia ri Urona tagiru ugitia bia cigana nigetha tige wiro ucio hau. Tinini. Ukigwa ni ta million ni ta igana. Etiguo? Bas. Kindu kiria giakwa kiurite ni kia value iyo. Ya million igana? Eni. No million igana ko mutiro. Kindu kiu nikio kiuru agiru etikunengwa ngunengerwo. Ndide gukuonia value ya kindu kiria giathukire. Kioneki kiria kiuna ngirwo. That is no worth 100 million. 100 million. Ruwa ruke miri angidutira ko dari nacio kanena cio notice ya gukuhe arauga ni ciake no ni ari na damage na maundu angithita angirwa thukirie ma million igana riri nimwe ruka kimwira atiri ikoguo mundu wa ngai tondu ruo ruga ta kurunina ngoro ine yakwa ri uka u interview na undu cio na kirinde kire kire uga kiranjita oba oba ri Omenye we ni watumire rera ri nyume ri nyumire kwari 2014 ni urarake dakaga ikumbi niguo I uga I haya ikumbirire ya JCM rirakirwo 2013 2022 e 2022 niguo ugo ni takuoke ni kigia kwa kiracerithirio 8 years andu magirwo ko magikinyirwo ni uteithio miakena na mihituku kiengei agioka koguo wa mbere ona kwa ngai no agakora cira Watumiri andu mathine e warukemi tondu no wagiririe ikumbire yako kwanza ni ndiagothe ndirore betha ire kwa ngai maundu mari agakora no waceritheirie athini athini ni magiteithikite miaka 8 na we ni watumire manyaririke miaka 8 ugu ni agakora mikaeria kemwira ni wahitirie muno handu ndiuka turanyitana ndu nani ndimwire atiri kioneki giakwa wakiuraga miaka 8 warukemi kindu kiringi mwira ni atiriri wagiriire gutuika ta eri mwega mundu urateithia mundu gwitika Samuel ndamenyete gwitika mugambo wa Ngai augaga no ucio wanjeta agatengera kuri eri no ucio wanjeta agatengera kuri eri akimura utini ndiragwita ni Ngai uragwita guku ni gwitanagwo warukemi amenya nikio ni gikia Ngai ri handu ha kunyonia gwitika Ngai ri handu akukiru ni kigongona giakagwo ri taru ndiramwiria atiriri no kuona withi tondu ndukota ukinyira Reverend Ben no kioneki kiria kiari ho ri miaka iyo ri nigia gukuhiririe wagirwo gukirathimira gwaku tukiambiriria gwaku uguo na kinya kanitha wake ungire na riri munene gukira no tha icio nake rerorera makinyuo Ona kene rigirwo ndikana wanyita na kafavere mundu mane verigirwo ndwa menyire thaici ni nduraria rice kana nda koje horo ikumbi thaici no hote kugerekania no agiekire na guku muno ndikana wanyita ne onagire maundu ni marathi na mbere ndamu ratiri basiri ndukirore ura wanjikire hena ndu marauga atiriri watoro ngirora mundu ta karango aya ginya Reverend Ben icio ni ciana ciaku nema ni kwasa Reverend Ben ile exactly eh ile kajuge Reverend Ben na hena ndu marauga hando hakuma menta kumonia njira ri hando hakuma nyita guoko ri ni bara o muthenya o muthenya o muthenya agikinya makauga ni wiru tari wiru gwe kindu okay ke gwetere hau wega muno kuri tofauti ya wiru na ruo ruo rwaku ta mwana atunyitwo kindu giake ti wiru no no woni ake akititare wiru there is a difference between pain pain na jealousy na jealousy na ndo matiata gota fauti cha ni ne ruo de na ruo ruo kuona kindu giakwa kihare na kiuma giakwa ti wiru no ne ngiuga atiriri kindu kiria ma ni giakwa na ni giathia atia ta mwana mudu atunyitwo mwana wake na reke ngure gutire kindu kiruo ta maundu mathi ya kiroho maundu mathi yake ya kiroho makirite gutunya gikombe gitwo no thio gureke kingi tareke nguoni atiriri ungithii gukorwo wina maundu maku macoke ni ta uige wira
kana kana juke guhe idea gure ni guthia china kugira indo utengere mbere na ni gukuoneti ginya customer uthi utengere ugire indo ucoke twarire mundu re gutwaragira igicoka juke ginya hana ni ngurite ni ndamenya wene waje koguo ndionaga mundu wa ndwara hatha hathara that is so wena kiroda gitangigithira ona magitina makiuga ni wiru your heart goro yakwa niruo inaruo runene muno rwa kuona mundu re arecokia kauga atiri watonda kurutiri igongona ngiuko kindera ndurume ugika ati angigutwara kwa nyungi ngamuria atiriri kigongono no ngiuga ni undutire magongona ndimucokerie life meta boyni igitingeiga nanio na kunuha tasuthirie wone ni ndirathi kumwira mundu akai uriganiruo wene wanjikire maundu maya Gathi kumuonia ati ndireka maundu ngereire kunene nigetha nyonekana hi no akukiro onene ahitirie we arona mundu roka kurutiro magongona nigetha thereme ndare kutheremithia githeremithia ndiamwirire no ukire na indo uhande gwakwa urehe mbegu yo umicokie kuria yari ni ndungatirenga ngai na njira yakwa ni huthunjaririe Kenya rio marathikiriria oya itemi nigetha kioneki kihuthire mundu kana ngoro yakwe kene nyone ndi na kanitha kuria kena uhorere hauta mundu wa ngai na nyone kioneki nigithiaga na mbere kirio hakuhi na nie totigo kuga niguthama nguthama thinga tuike mushirika kwa Reverend Ben ai ucio ni ndu tangihota kana ndi ndungata na ni turigia na tondu ringi ari ukira ningi ngai atuike ni ajeriria Ruwa jeli yako horira gwake tondu ndangitikie ngai nie katia. Ya kwaririe. Ruko gwo ndirabatara guko ndi handu kando. Unjeria ndu tondu ndumiriri no iroka. Na tondu ndumiriri no irangora ri, nita kuga wina ndumiriri ya ngai. Ndungihota guthi gutungata rungu rwa mutungate. Mutungate. Undunge wa keri. Ni menyete na ndu ne marerana. Magithimone ta ndi na arukemirika ndi na muhunjio ngiri. Mara mahurira thimu makamura watoro ni arumana. Ya rumanaga. Oh. Ni maheni, ni maheni. Ehe, hau ni ma. Haune manatereke ngwire ha nigetha nguthererie na ndirerire Kenya ndiramero ndamwira na ndamwana ngai ndu amurathikiriria mundu we na kioneki hana mutumia we nanda na mutumia we nanda arumanaga piu eta nginya murume ki akamwita saitani akamundu ri undu huona na ndungiconoka ndari undu atangimwita ni tondu wa guthinio ni kiria gekerirwo nda ya githaini wake that's how ndari na kioneki na nikigiaga kinya riria gigacirwo gikaretwo ria ingienda no kuruma ni andu meterere kurumwo ni mundu murituhere ni muritu ena kioneki kinda yake turehana iguru kinya riria kigongona gikarika niguo bururi uka no kire muhono ku aposto kuonoka ku kuruma kuonoka ku mundu atujite indo ciake Omo jera dero nagere ikireyo nie tondu muhono ku ati ndi muhono ku ati andu mahinyagiririe Ate thiage kwaria ni ndiraka guku na ka mundu ngakauga ati kwa sa negerire ngiria. Ai ni ndi bururi uraya wothe. Na na kuna ngira na ka yire. Riu ri. Uga ka undu utari watwira. Kana ka undu uramenya haha ndauga. Kihonia gya kwa kia. Ni no ni no thaithire Kenya ri marathikiria. Ndimere atiriri. Mundu no igwe uru kana ningi no thithio no kondu ri kuria ndira ndirona ta ri andu cio mangikatia. Ngora ko ni gerete undu ngi. Na niguo ndireuga ru ndeithirie haha. Mundu ngigu atorwa mathania negenaga ri neti kumuthikiria na gucokanagirie na nie nione mundu wari na maundu make akirutwo njira-ini yake ni andu matamenyire ni uru mareka atia mareka no anyita moke maja kithiki kongona kiu e mundu igwe tu nino de nino watorwa ngiuga ati ni araka ri angijira kiwanja ni milioni ri nino ndute ngiri yako ndute ngiri ciako igiri no ndute ngiri ciako ikumi ona ndu munengere ngiri igana no akire uraruma Oh ithure ta cio etondu na wandu marajukire matekumenya ndi murakaru ndutukacemania na mundu ni anyandikira kihundu nayo kamuringa o unani ngamwira atiri ruo ngikorwo wendu ramenya nginya kiria ngugaga tondu wandu ndwamenya ndiamenya na kuma ni ki kina thina ruo nda kuga atiri andu ari turanegenania ndi na uru na inyui no tigai kuhuhania na ni tondu ndi na maruru makwa na ndi na mauchungu makwa mamwite ukune okunene mundu ni ahorere nigetha bururi uhorere Ona korobasi ni muno na niku kiguruka ri mutigitie ukiguruka tani basi mutigukiwa ngu mutigukiruta ngu inyuothe maruga ya muguruku riu ndiariga watiriri maruga ni muguruku no ngithiurure message ya twacokaniria na ndo ciothe ona aya ni ari iguothe aya ati mundu wi mwega ona ndi amarora ngamathekere ndi oike urarora matirai matirai no kama tirehera ari ndirariria ni nie meroreire kamoria ndu itu mutikome ke mutikome nginya ngamaigata ngamahoreria thimu na matiraigua matiraigua mana no guikara hari ori riu ndi ngamera atiriri andu itu ikai uguo muge na kuhorera
muthikiririe rugano ruru wega uria kwagirire nigetha rutikaire gweka atia kumuhingisha na ni ndire kwihoya akenya ohindingi jakirie kigongona jererai okay tonginya ngehane ringi uria andu mangekoro matari na tonginya tuhanane mithire na andu aria angi na tondu wa thina ucio ndinaguo ri na ni urandura ri ina ni urandara ni urandakaria ri jererai kegorie giuria kimwe tukia dagike mwe Koro karangu wa muraya na Reverend Ben matia handite matia na besa ciao ri niungira ugo guo rauga ati koro matire ki matia handite matia na besa ciao niungira ugo guo rauga if they had no money karangu tugicemania nake ndari kindu no ni agira na ndamu na ndamuraga uhoro ucio na giko ndamuraga atari ri ni amenye undu ucio no ndawaragia atari na ndamunengeraga atari atuike ni agia nigetha akandeithia no anyita kire gwikite nake ni tondu wa diri yake ri tarukara ngu ndangikinyira Ben waria ma kavatwaragi ni ndio ene oratuya kavatwarie ma ni ndio ngireria geretwo ni Reverend Ben ucio ni murugamo wakwa na woni wako weta watoro ta watoro wa matha ndirenda gukuingiria undu ucio tinigetha witikani na ni na mundu uru rugamite muthingi ni mwega wa kindu kingioneka mundu agitonga ekaga maundu ma setting no na makombe mau mara handu ni mundu gitoke ngai bururini ni kindu kironeka na mai na maitho no ru uyu athiruka na gathimu gake keha ni hari akahingurira mundu wa ngai rureke ngutare ngwire ugothina gathimu gaku gathiathia ugakahingurira haria wona hena kohoro wathiathia ningi ukoya gathimu ugakahingurira haria wona hena kohoro murata wakwa ika kiundu kironeka ukawake kigongona kiria ni ugoka kuo ni ukangora miaka ini okuru ni wanyita na wone handu ngithie uge giki nikyo kindu kiria jikite ndio kana wanyita Ugu kwenda kuga atiriri andu ndeithia igwaka kigongona haya ukwenda maguteithia atia nigetha riri nie riu ni mahe besa na we riu kinyira atia ni kinyire de na baya thimu ngire mundu ati uno ko ni ibati ukunengera na muno muno tondu ke waja hatikiri ri ndu kwaza riu kwaza na arenda ndarakarie ni kurehwo iguru ati mundu akoiga ni ndite besa cia kigongona ndurite hey Ndugu cyo nubwo thina uri amunene muno naona ndathi na ruru ndi na ruru nene muno ngamwira mundu wa ngai ni uraririkana wega cia ringiri 63 ni uramenya no nyende andu na ndijetanite kuria keno jirite tugatirio the kundu guothe kuria muri muke tucokerie kirinde tukire atiriri kigongona no gya kunginya miaka igana na mundu no acangithie miaka igana nuhu acangithirie miti ya thabina miaka igana andu matige ngoma yeah Nai no gwe ngema. Nuwa madeko. Asa gidhirie mete ya gwaka thafina miaka igana. Inyo na nengeni nete mwaka. Ine. Nani wangu jimera. Nuwa madeko miaka igana legedhira. Namwe magesho kagira mete. Kede ruu dire nona dire. Dire dineo ena dina todo liri. Waikarota reke tiere. Waikarota reke ukanogia andu andu makanoga riu dire yo nio ndienda tumeingate tweherie dire yo kigongona ke watorwa mathaki hande na ihenya muno gikeno igikeno nigu tutaririe watora to hena ba na na itana kinya gutaithio hau ri ni ndwaritie mai mathaini very good toire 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 na gikeno mai mathaini ni akoretu emurwaru nyina wa mutumia waku na nituramuteithia na muthenya wa rucio ri nitugakona committee ya kumusupporti nigetha dwalie yo yena to ni ya cancer iki atia tuhote kumuthairira na joke wa projects kuri wa Kenya andu ndamana jigua ti ni ndiranegena ri matikoneta ndiranegena hinda ri ritagireire tondu ingigikirira haha ri na noho ngukiaragiria ri ugucoka ngeki atia kugo andu matikigwa tanjurite njira gutithia mai mathaindo tondu kuri andu marari uguo uhoro ucio karangu ni ukitaga tonya thini waguo ni aratuteithia no uyu o karangu uyu karangu guito mucio no ndirugire atiriri o uyu umwe ndiramuria atiriri karangu aigwa bara ni anene hari arokire kuhitha guito ogu ni kuga atia ogu ni ta kuga atiriri if you can't beat them unawa join kwa mashida yao unaelewa ukona andu ani arituhire ndwari ni marituhire kigongona gitirakika uko kugatonya thini wao so karangu ni ndi amu appreciate na njira ingi no kamwira mundu wa ngai uririkane ni uriki hau ukite turiki kwa milioni 3 na kwaza tigo guo koro ni unengere milioni 3 ri ona tutingiate tugicaka tungicio tucineanite hau tuke twaragirie maundu mangi kabato cangithie kigongona nayo ndwari ike atia so ni no njuge atiriri acio andu ni matuteithie mwena ucio na ngai ni akumarathima no otugikaga guo
adu ni mani support gwaka kigongona gya keno to gwaka nigetha kihuthe wira uhuthire na wira dukandi tuhire riu ni tondu wa mundu ngenda kunginyera ri na kunji ni support ri akona kunjereria tondu adu no maigwe daria mundu akoe na kiwe kwenda kunjira ona kana kunyandikira ka message ga konia ni kareje na adu matikanume adu matie kunuma ure marakiruma mwana omwe ni mbogo adu ngiri magana ara maruma ni enewe na ba yakwa ni 0722 0722 452 178 ni huli rothi mshia kwa gaithio shia kwa lirio uruno kurumo shia kwa device wo nomu dakanume na mahe bia atirio dogi munu ha bia tuli kia wirole ya mbese zio nakado le maroli ya dete kogo dhile kogo wale buroli na wahoza agio ndogo wetari kina rigi asanti pato keni ya mwono na hasi yona kafuru idogo dhario kwanza hawa katole mwono kure 0711 leda wena abeno ya Gradico Gradico eni Gradico ni dua broti sio mwena wa Malindi na mwena wa Kidhimani ni 0711 082 220 0711 082 220 Jira sio ni besa tumagare mudin to anagorera o eh no no anyita ke ogona ni turaka haya eni turaka ni lazima tufanye hivyo ndio etike yake eh ni kia gai eh kura mwena wa to kunyitirira eni ndani ya komuradi na ikobe ritwaro main eni na ikobe ya JCM main branch ni keno keno sub branch na mitu ya bie kugwa ku nigetha ndo akeno matikarire we how edelia eni thank you atoro We'll be right back.